Abithaa uria urathuthuria mubango wa kuruithia airĩtu aya anana mwena wa Mukurwe-inĩ Elizabeth Mwikali augite ati maramukirire riboti ya airĩtu maratwaritwo thibitari-inĩ na marauraga thakame muno ciĩga-inĩ ciao cia ũciari. Uthuthuria wa kĩambĩrĩria uronanĩtie ati ni kuruithio mararuithĩtio. Mubango urerikana urari wa kuruithia airĩtu anana, no mutino uyu ukihanika atandatu nio maraguraritio. Borithi marambĩkire orĩo mubango wa kuhitana na ekwĩrwo na maikio ngono marokio igoti-inĩ. Ekwĩrwo aya aria ni Christine Thenya, Alice Wadia, Cecilia Nyaguthie, Rose Mobi, Esther Ng'endo na arume erĩ Alois Waweru na Wahome Muriuki megũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Mukurwe-inĩ nginyagia tarĩki 7 mweri ũyũ rĩrĩa igoti rĩgatua kana nĩ mekũrekererio na bondi kana megũthiĩ na mbere gũikara ceceni-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 6 nĩguo mwena wa thitango ũkorwo warĩkia uthuthuria. Wakiri wa ekwĩrwo acio Ruo Mwaura orĩtie igoti rĩrekererie ekwĩrwo acio kuona mena kĩhoto gĩa gũcirĩra marĩ wa rumande na akongerera ati gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere kumaiga njera. Ĩndĩ ona kũhuana ũguo mwena wa thitango ũtongoretio ni Daniel Muthe nĩ ũreganĩte na ihoya rĩu, ukiuga kuona ekwĩrwo erĩ ni aciari a ciana imwe iria igeretwo ngero ĩyo ekwĩrwo aya marekererio maya gũthoga ũira. Mũcirithania Damakline Bosibori augite igoti rĩgatua kana ekwĩrwo acio nĩ mekũrekererio na bondi tarĩki 7 mweri-inĩ o ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo airĩtu acio maramũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ ya Mukurwe-inĩ. Nĩgũkoretwo na mũhuhu wa gũcoka kwa mũtugo wa kuruithia airĩtu matũra-inĩ matiganĩte gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Ũũ nĩ mũtaratara ũkoragwo ũgirĩtio nĩ watho itemi-inĩ rĩa kũgitĩra na gũtĩa atumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.